Thukuru wa airĩtu wa St Joseph Kaloleni kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ amwe arĩa megũtũra maririkanĩte mũtongoria wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Moi na gũkũngũĩra ũtongoria wake thutha wao gũtugwo na mbathi ya thukuru mwaka-inĩ wa 1988 ĩrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ĩkoretwo ĩkĩmatungatĩra. Kũringana na mũrutani wa ihinda rĩu Chai Mulewa nĩ atĩ Moi acerete thukuru-inĩ ũyũ na kũmerĩra mbathi thutha wa gũkenio nĩ kwaya ĩrĩa yamũinĩire nyĩmbo cia kũmũtũgĩria na gũtĩĩa wathani wake, na haha akĩmanyita ũgeni thingira-inĩ wa iregi kũrĩa macokire kũinũkio na mbathi njerũ mũthemba wa Isuzu marangĩirwo nĩ arangĩri a thingira wa iregi. Hii basi ilikuwa ni mpya. KZX wakati huo 1988 ilikuwa ndio gari mpya. Akatoa hii basi akawaambia hii ndio zawadi ya Christmas ambayo nimetaka niwapatie kama shule. Aliwapa dereva kutoka National Youth Service, akawapa na police escort wa traffic kutoka Nairobi mpaka akawafikisha hapa shule siku hiyo. Victoria Riba ũrĩa warĩ mũrutwo ihinda-inĩ rĩu nake agatũtarĩria ũrĩa thukuru ũyũ wacenjirie kĩmathomo ũndũ ũmwe na mathako ma mũbira wa magũrũ makĩambatĩra na njĩra nene na waciari makĩgucĩrĩrio mũno na kwandĩkithia ciana ciao kuo, kuona thukuru ũyũ nĩguo warĩ na mbathi mĩaka-inĩ ĩyo. Kene bunge zima la Kaloleni, St Joseph peke yake ndio ilikuwa iko na basi. Kwa hivyo tukawa tunasikia raha tukijivuna kama wasichana wa St Joseph maana tuna basi. Thukuru ũyũ wĩna ciana itanyihĩire 1,000 na no mathiĩte na mbere na gwĩka wega mathomo-inĩ o hamwe na mathako ma mũbira wa magũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.